Makamishna a kamĩtĩ ya ithurano IEBC megũcemanitie na kanjũ ya makanitha NCCK nĩguo gũtarĩria harĩa makinyĩtie meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene. Na IEBC yatĩtĩrithia nĩ ĩharĩirie kũigana nĩguo gũtigĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩ magetĩkĩrĩka nĩ mĩena yothe. Are we ready? We are ready as IEBC. Na warĩa matakaiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩ moritio makarũmĩrĩra watho nĩguo gũkinyĩra kĩhoto handũ ha gũtumũra ngahĩha. And if someone is not happy, they should be able to go to court. But Kenyans should be convinced that justice has been done. And we are pace setters, and this pace setting must be of international standards. IEBC oho yugĩte harĩ bata gĩthurano kĩa O President kĩgĩe na mũhotani rita rĩa mbere handũ ha gĩcokerwo. It is important, ladies and gentlemen, to end elections on round one because that will save Kenya, the taxpayers' money. Because we will have to ask for more money, which we have not asked. And therefore, those monies can be saved for another election or other purposes of development. Kahinda-inĩ o kau IEBC yugĩte atĩ mũhũranĩri wa gĩtua o gĩothe angĩkua, gĩthurano gĩa gĩtua kĩu gĩcigo-inĩ kĩrĩa mũhũranĩri ũrĩa ũkuĩte ararũgama kĩngĩamba gũtĩĩrio. Kanjũ ya makanitha NCCK ningĩ yugĩte ũndũ wa bata makĩria nĩ gũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ mũira hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩu. Maina wa Wairegi, Inooro TV.